Njũgũ wa Njoroge rĩu nĩ arĩtie rita rĩa mbere ũhoro wa ngari ĩrĩa erĩkanaga gũkorwo agũrĩire mũini wa nyĩmbo cia kĩgooco Mary Lincoln. Aya erĩ merĩkanaga gũkorwo mahikanĩtie gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka ĩtatũ rĩu, kuona gũtirĩ ũmwe wao ũrĩ waregana na ndeto ĩno, na magakirĩrĩria kuonekaga hamwe maita maingĩ. Rĩu Akenya aingĩ makoragwo moĩ Mary Lincoln nĩ mũtumia wa Njũgũ wa Njoroge. Thikũ nini hetũku, Mary Lincoln erĩga gwĩkĩra mbica ya mũraũ wa ngari mũthemba wa BMW X6 rũrenda-inĩ rwa Instagram, na akiuga nĩ kĩheo ahetwo. O ta mũtugo, Akenya aingĩ maitĩkire gũtambia ndeto atĩ ngari ĩno ĩgũrĩtwo nĩ Njũgũ wa Njoroge. No rĩu, Njũgũ nĩ yeyumĩrĩtie na gũtheria ndeto ĩno. Njũgũ na ũrĩa ũrarũgama gĩturwa kĩa mũmbunge wa Njoro mwena wa Naikuru, aracokagia ciũria rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook. Njũgũ arahoyaga Akenya ũteithio wa kũgũrĩra arĩmi mbegũ cia kũhanda, kuona mbura rĩu nĩ yambĩtie kũringa thĩ. Njũgũ araheanĩte paybill number ya mũndũ ũngĩenda kũnyita itemi. No Akenya amwe mararegana na ndeto ĩno, na hau nĩho rĩtwa rĩa Mary Lincoln na mũraũ ũyũ ĩraumĩrire. Amwe ao mareraga Njũgũ angĩkorwo arĩ na ũhoti wa kũgũrĩra mũhiki ngari ya makĩria ma mirioni 6, no ahote kũgũrĩra aikari a Njoro mbegũ atagũtanga andũ. Angĩ nao maramwĩraga endie ngari ĩno handũ ha kũhoya ũteithio. Hau nĩho Njũgũ areyumĩririe na kuuga we ndarĩ na ũhoti wa kũgũra ngari ta ĩyo. Njũgũ araugire atĩ macio nĩ mahoya mega, na mũthenya ũmwe nĩ arĩhota kũgũra ngari ta ĩyo. Ũyũ nĩ kuonania kwahota gũkorwo tiwe wagũrĩire Mary Lincoln ngari ĩno. Thutha wa mĩario ĩno ya Njũgũ, rĩu mbica ĩno ndĩrĩho rũrenda-inĩ rwa Instagram rwa Mary Lincoln. Ririkana gũsubscribe ceceni-inĩ ĩno itũ nĩguo mohoro matigakũhĩtũkage. Gũkũ kwa mwago tũgũkorwo twĩcemba gũkũrehera na kwanĩrĩra ndeto ici ona itahorete.